hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ, oho akiuga namba nene ya Kenya nĩmegũthiaga na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Maabitha a borithi gũthatia igeria rĩa arũrũngani kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa kũhinga barabara ciothe nene cia kũingĩra Nairobi na gũthũrima ngari o yothe ĩkũingĩraga. Atongoria a mũng'ethanĩro kũigĩrĩra mahũa hakuhĩ na mbunge kũririkana andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 gũkũ maabitha a borithi makĩmagiria gũkinya cikaro-inĩ cia mbunge ta ũrĩa makũbangĩte. Na biacara kũhingwo gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi thutha wa hũri biacara kũhinga biacara ciao magĩtigĩra gũtũngio hathara gũkũ nacio barabara cia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi ikĩhingwo. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni ndĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ barabara cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ciatinda ciĩkĩrĩtwo mĩgĩko ya kũgirĩrĩria ngari kũingĩra gatagatĩ ga taũni, ĩno arĩ ĩmwe ya njĩra iria ihũthĩkire nĩ borithi kũng'ethanĩra na arĩa megũbangĩte kũrũrũngana gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Barabara ya Thika Road yuma na mĩgĩko kũndũ gũtiganĩte ũndũ ũmwe na barabara ya Waiyaki ĩrĩa ĩkũhingĩirwo mwena wa Rironi, torĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Bica ĩno nĩ ya barabara ya kuma Thika gũthiĩ Nairobi, na kwa mũtugo ĩngiuma na magana maingĩ ma ngari ciragerera haha, no ũmũthĩ atinde hana tetiganĩirio, ngari cikĩhetũka ĩmwe thutha wa ihinda iraya. Gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa atĩ a Kenya ũmũthĩ matinda mĩciĩ-inĩ kwao nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo kũhanĩka. Borithi nĩ magathĩkire mĩgĩko barabara-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria ngari kũingĩra gatagatĩ ka Nairobi, na kwa mũhiano nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu harĩa ngari cikũhũndũragĩrwo na kũrorio barabara-inĩ ya Kiambu, na ningĩ Allsops nĩ hauma na nyambo iria cikũgathĩkĩtwo na kumĩra Muthaiga barabara-inĩ ya Kiambu no hauma na nyambo ingĩ. Toka asubuhi nimebeba watu wawili hivi na bado wanalia bei. Na unakuta place zingine wanaenda akuendeki like barabara imefungwa. Tulikuwa tukae kwa barabara, sisi tutembee tu tukiwa na mabendera zetu na maji kwa mkono. Hatukuwa na vita zingine. Nyingĩ cia ngari iria ciatinda cikĩriũnga barabara-inĩ ĩno ciuma cia maabitha ũgitĩri arĩa matinda makĩhũra mĩriũngo nginyagia makĩhũthĩra nduthi, na mahinda kwa mahinda ndege nĩ ikũhũraga birigiceni. Ukiangalia pale kuna block, bodani sawa tunaweza kupenya, lakini unafika kama pale also kumefungwa, inabidi either customer anashuka anatembea mguu. Magari zenye ziko ni private ndio mingi, matatu zinaogopa kuenda juu ya security yenye pili kwa hapa kwa barabara. Leo imekuwa siku ngumu sana. Tumetembea, nimetoka Machakos, nimepanda gari 3 mpaka nifike hapa. Barabara-inĩ ya Naikuru gũka Nairobi onayo no yuma na mĩgĩko itũra-inĩ rĩa Rironi, na aingĩ a ahũthĩri a barabara ĩyo arĩa nĩ a thabarĩ cia kũraya nĩmekorire makĩhĩngĩcĩka. Tumekaa hapa muda takriban masaa mawili. Hiyo gurudumu ya hiyo gari isipozunguka watoto hawezi kula, hawezi enda shule. Mahitaji yangu yote hakuna yanaweza fanya. Matatu zilikuwa zinabeba, lakini sasa wakati waliona kuna kuzibwa barabara hapa na pale, sasa matatu hazingeweza kupita. Mwena wa Gĩthũrai harĩa niho hakoragwo harĩ gathurumundu ka mĩrũrũngano ũmũthĩ hauma na mbica ngũrani mbĩtĩka cia borithi na arũrũngani citineyumĩria, o tiga rĩmwe na rĩmwe borithi makĩng'ethanĩra na nyanake iria cigũboraga andũ, no mĩhang'o ya oro mũthenya nĩyonekanire gũkorwo ĩrũgamĩte, nyingĩ cia nduka cigĩikara cirĩ hinge, barabara ciatiganĩrio na atwarithia a nduthi makĩhũrĩka nĩ kwaga thii. Na sisi kama vijana tukasema hakuna biashara zafanyika juu uwezi huwa vijana tukienda kufanya memorial yao unasema ati kazi itaendelea kama uma bypass na road block ukariga nijua kinyamara ukariga road block ĩngĩ
nigathorikia muthimurimo wa mara. Ngari cia ũkui wa mũingĩ citinonekana barabara-inĩ ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo, na mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩreranĩire nĩ atĩ mĩhang'o nĩ gũthiĩ na mbere hatarĩ na ihĩngĩca. Mbica ĩrĩa ĩyumĩririe ũmũthĩ yuma ngũrani, muona gĩtũmi kĩmwe kĩa mĩhang'o ya ũkui gũkorwo ĩkwamĩte kiuma nĩ mĩgĩko ĩrĩa ĩkũgathĩkĩtwo nĩ borithi, thirikari haha ĩkĩonekana kwĩrĩa na ciugo ciayo. Ona thengia wa gũkorwo atĩ gũtinagĩa na mũtitimũrano mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ga borithi na arũrũngani, gũkorwo atĩ mĩhang'o ndĩnathiĩ na mbere ta ũrĩa thirikari ĩreranĩire mũthenya wa ira, nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kũheanĩte ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena ũyũ wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Kũngĩ kuo atongoria ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ makinyanĩirie muoroto wao wa gũtabania kĩririkano kĩa ayuthi arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na njĩra ya kũigĩrĩra mahũa nja wa gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri, ona thengia ya ũgitĩri mũnene ũrĩa ũgũgathĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi makĩgitĩra arũrũngani matikaingĩre thĩinĩ wa mbunge. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Rũcinĩ rwa thaa 4 thutha wa gũtabania gĩikaro na kũbanga mũtaratara wa kĩririkano kĩa ayuthi 60 arĩa makuire mĩaka 2 mĩhĩtũku magĩtetia watho wa kĩgĩna, ateteri a ihoto cia ũmũndũ ũmwe na muoroto o ũmwe tu wa gũkinya ciikaro-inĩ cia mbunge o ũmwe wao arĩ na ihũa kĩeha na ũcamba wa ũgwati ũngĩmakora makĩng'ethanĩra na borithi. No na marĩ na mwĩhoko wa gũkinya ciikaro-inĩ cia mbunge yuma o thabarĩ ya makinya manini kuna ndigano ya ateteri a ihoto cia mũingĩ na nyũmba cia arĩa makuĩrĩirwo ihanĩkire rĩrĩa borithi mathanire andũ othe mehere barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue. And we are asking the police, you must desist from using force against peaceful protesters. We will march from here heading towards parliament. Na thutha wa ateti gwĩthara, ateteri a ihoto matongoretio nĩ Boniface Mwangi na mũtongoria wa gĩkundi gĩa Vocal Africa Hussein Khalid magomana o rĩngĩ merekeire nja wa ciikaro cia mbunge iria ciatinda na mĩhĩrĩgo ona ũgitĩri mũnene. If there are any goons today who are going to try and interrupt our march, they are working for the government. Kĩrĩro kĩa aciari na arata makĩigĩrĩra mahũa gĩtingĩhithĩkire. Across the entire country today, people are supposed to march, but the president has locked down the country. So even if he didn't want us to have a holiday, today is a national holiday, no work, no school, as we remember the lives lost. So as we march to parliament, we're going to march in peace as we remember those we lost. Mungu alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. No ndagĩka nini borithi arĩa matauma na matonyo mao ma kĩwĩra, omwe wao akunĩkĩte ũthiũ marika kũhithũkĩra arũrũngani aya arĩa maikirio rori-inĩ ota mũrigo wa mboga cierekeirio marigiti hatarĩ gĩtũmi o gĩothe gĩa kũmaikia ngono. Naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since from hiyo wakati mpaka now it's 2 years down the line. We're just coming in solidarity with the families and to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. Igeria rĩa kwerekera ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkinyĩra Arunao nĩrĩringire ihiga borithi makĩgathĩka ũgitĩri mũnene nja wa ceceni ĩno na njĩra ya gũikia tear gas. Kaunti-inĩ ya Mombasa, ayuthi makirie mĩcumaa kũririkana Arunao makĩũria thirikari ĩgathĩke mũthenya wa mwanya wa kĩririkano. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela. Tuko na watu ambao wanafanya udhalimu, wanafanya uhalifu, wanakiuka sheria, lakini hii nchi inaendelea upande wao na kuweza kuside na wao. So sisi tuko hapa kutoka barabarani
kusikitika, kuomboleza kwa wale tuliowapoteza, na tunatumai ya kuwa we will not lose any more lives. Hado-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mwiroreri riboti ya gutunegereria mweke wa gwikiria o hanini ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mange maingi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times, enjoy digital life. Kila macheo, Wakenya huondoka majumbani kwao kuelekea kazini au kwenye shughuli zao za kila siku, kila mmoja akijitahidi kutafuta riziki na kukidhi mahitaji ya maisha. John Kimani ni kati yao. Yeye hutegemea gari lake kuchuma kipato katika eneo la Eastern Bypass, kaunti ya Kiambu. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, sasa ameacha kutumia petroli na dizeli na badala yake ameamua kutumia gesi kuendesha gari lake. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4,000, sasa hivi ninaweka 2,000 na chapa the whole day. So inabakisha pesa mzuri na iko sawa kabisa juu sasa hata gari iko na nguvu na iko na bio. Kimani anaeleza jinsi alivyofikia uamuzi huo baada ya kulemewa na gharama kubwa ya mafuta, akisema hana mpango wa kurejea kutumia petroli au dizeli. Sasa petroli ni kama ulikuwa unafanyia mafuta kila siku, juu hizi gari zinaweka 2,000 inakunywa 6,000 kwa siku. Na sasa kutoka niweke gas inakunywa kama 2,500 ama 2,000. So unaona ile pesa yote ya mafuta inarudi upande ya mfuko. So unaona faida, at least utaenda na ngiri 3 ama ngiri 4 kwa siku. Lakini mbeleni ulikuwa unaenda hata na 200 ama 300 juu kama mafuta unafanyia. So iko na faida kubwa sana kuweka gas, inasaidia mwenye gari, inasaidia driver na pia inasaidia mambo mengine ambayo ina mahitaji ya kila siku. Katika kituo cha ubadilishaji wa magari kutumia gesi cha Autogas kilichopo Githurai 44 jijini Nairobi, tulikutana na Kerema Kishanto, afisa mwandamizi wa kampuni hiyo, ambaye anasema mpango huo unaendelea kukubalika kwa kasi kutokana na manufaa yake ya kiuchumi. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business. Sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Kabla hatujafanya conversion, tunaangalia kwanza gari kama iko na shida yote ya engine. So kuna kitu inaitwa inspection ambayo tunafanya. Kwa mfano umepigia simu kama wewe client, ulikuwa booked, hiyo gari inakuja kwa workshop, tunafanya kitu inaitwa inspection. Inspection sasa tunaangalia engine
ni kama tunafanya diagnosis ya whole system. Tunaangalia all engine system, engine situation ya gari vile iko. Kama gari yako itapita inspection, then we'll advise you to proceed with the next process ya payment so that we can do conversion. But in case it fail, we'll give you a report, na kupatia report ya conversion, ya fail, ya issues zenye utaenda kufix. Ukienda umalize utengeneze urudi hapa, then we can do a re-inspection again to confirm ile vitu ambayo tulikuambia ndo katengeneze zimerekebishwa na gari iko sawa sawa. Miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa yakiibuliwa kuhusu matumizi ya gesi kwenye magari ni swala la usalama. Hata hivyo, Wakenya wanahimiziwa kutopotoshwa na taarifa zisizo sahihi. Wataalam wakisisitiza kuwa magari yote yanayobadilishiwa mfumo huwekewa vifaa vya usalama vinavyokidhi viwango vilivyohitajika. So the safety of this system is too high compared even for that of petrol. It's very high. Watu wanasema ati gari mara zingine ikiwekwa gasi inachamuka, lakini labda gari yako iwe na shida. Gari yako kama haina kasoro yote, na kama iko na kasoro wanakuambia uzuri yao ni hiyo. Mimi sasa niko na gas more than 1 year nikiitumia, ninaona uzuri yake. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Licha ya hofu zinazotolewa na baadhi ya watu, uzoefu wa kimataifa unaonyesha kuwa magari yanayotumia gesi yanaweza kuwa salama na ya kutegemewa mradi viwango vinavyostahili vifuatwe wakati wa ubadilishaji na matumizi. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. David Kagina, K24 TV. Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Mary Lincoln, hujagia na kanitha wa Priesthood Fellowship Church Pihahiro Thuruiro rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo na Bishop JJ Gitahi. Nĩ ndĩramwĩtĩra kesha mweri 3 mweri wa Mũgwanja. Kesha ĩno nĩ ya kwarĩria mweri wa Mũgwanja na kwĩrathĩra maũndũ mega na kũhoera macukuru maitũ o hamwe na ciana citũ. Kesha ĩno ĩkamemerekio nĩ Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco kĩa Martin wa Janeti. Nĩ ũkainĩrwo nĩ aini ta Stephen Kasoro, Mbose Worshiper na Dani M o hamwe na ministers a Priesthood Bihahirothu. Ugoka tene ugenda direction no hore na beno 0721689911. Ni Friday ya mweri 3 ni Reverend Mary Lincoln gigwe. Mwiroreri nĩndacokereria na tukirora riboti ingĩ nĩ atĩ atongoria mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makuruhanĩtie thirikari na gũthoga mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa kũharĩrĩirio kũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa maabitha a borithi arĩa mahingire barabara ciothe cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, makiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri amu nĩ wagarari wa ihoto cia Akenya. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria ya Marongo macũngĩrĩirwo kũiga mahũa nja ya gĩikaro kĩa bunge ya bũrũri ta njĩra ya kĩririkano kĩa andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mĩaka 2 mĩhĩtũku, no ĩndĩ maabitha a borithi mamahamũrithia ona mbere ya marĩkĩtie itanya rĩao. Maũra wa Gunya na riboti ĩno. Atongoria mũng'ethanĩro marokire kũnyitanĩra na imwe cia bamĩrĩ iria andũ ao moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Ũndũ ũmwe na ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyitanĩra harĩ kũririkana arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo.
Mũbango mũnene wa atongoria yauma gũthiĩ nginyagia ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kũiga mahũa na gũtabania mahoya ma kĩririkano. Ũndũ ũmwe na gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkinyanĩrie ihoto ciao kũhĩtũkĩra gũikia ngono na kũhingũrĩra thitango maabitha borithi arĩa matabanirie njũragano icio. Our only objective today is to go and lay the wreath in the company of the victims, the relatives of victims, and we hope that it will go on as peacefully as it looks. We are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security as we go to lay the wreaths. We are Kenyans, we are taxpayers. We are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful. And we assert our right to do those things because it's written in the Constitution. If we were to stay behind and leave the victims to also stay in their homes, it would be a betrayal of the spirit of the young people. We are just coming out in solidarity. We are peaceful. We are not armed. Anybody with arms are not us or the families who are coming. No na mbere ya mambĩkĩte thabarĩ ya watongoria nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na ũrĩa gũitĩte maabitha borithi icigo-inĩ itiganĩte. Makiuga ona nĩo mahotithirie mũthenya ũyũ gũkinyanĩra kuona gũtirĩ wĩra ũgũthiaga na mbere kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ. Rĩrĩa maugire nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩhete mũkenya wothe kĩhoto gĩa kũrũrũngana. May I thank police for making the day so successful. When you barricade roads, you are enforcing the public holiday. So heko kwenu, lakini pia muweke usalama. So all these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. Thank you. We must press for justice for those who were killed. We commit that when we take over next year, God willing, we shall formalize this day to be a proper public holiday. There is so much police presence. It is inconceivable that there can be any looting or any damage to property or any attack when there is so much police presence. Mwena-inĩ wa bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo mathaithire thirikari kwaga kũmaharagania ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo. Na handũ-inĩ hoguo mareke manyite itemi harĩ kũririkana andũ ao mũthenya ũyũ na njĩra ya thayũ. Gũkũ makĩhinyĩrĩria bata wa gũthingatithia kĩhoto kĩa andũ ao igũrũ rĩa mũbango wa thirikari wa kũmarĩha. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini ndiye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza. Leo nataka tuende tuweke mahua pamoja na viongozi wetu. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wa uaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua. Ndio next time wasiendelee kuua. Sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026 kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Mũthia-inĩ amwe ya atongoria nĩ mahotire gũkinya ciikaro-inĩ cia mbunge na maiga mahũa ta njĩra ya kĩririkano. Mbere ya mahamũrithĩtio nĩ maabitha borithi arĩa ũmũthĩ mahũthĩrire ngari ĩrĩa kũrutaga inegene rĩa gũthũkia andũ matũ nĩguo kũmaharagania. Gũkũ amwe ao ta gavana wa Siaya James Orengo macũngĩrĩirio gũtharwo nĩ atwarithia a nduthi. We were told that today was going to be a normal day. It was not a normal day. And they don't talk about a normal day when people have been killed. This is a day when people were brutally murdered and assassinated. It can't be a normal day unless we do not live by the values and principles of the Constitution. Gerivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya. Mĩhang'o ya wonjoria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi yatinde thararĩte ene biacara magĩtigĩra gũtũngio hathara na nduka ciao kũborwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ta ũrĩa hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa gũtanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka wa 2024.
ona gutuika maabitha borithi mauma Sheba kung'ethanira na arũrũngani aya ene biacara ni magwicokanĩrĩirie na magetha batoni cia nyanake iria ikurangagĩra biacara ciao ciethaĩte na ndotono ciĩharĩirie kung'ethanĩra mũndũ o wothe ũngĩgeririe kũbora biacara icio. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie na mũgarũ na thikũ ici ingĩ kũrĩa mĩhang'o ĩkoragwo ĩnyitĩte thing'a, biacara nyingĩ ciatinda icoketio mĩrango, ene biacara ici magĩtigĩra mahota kũborwo nĩ arũrũngani. Ona gũtuĩka maabitha a borithi mauma Sheba kona ciothe cia Nairobi, ene biacara ta mwena wa Nyamakima nĩ maracokanĩrĩirie na kũbanga nyanake kũrangĩra biacara ciao methaĩte na ndotono. Mũriũko wa Kameme TV gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi wonanirie ona arĩa mekũhingũrĩte biacara ciao gũtiuma na agũri kuona barabara nene iria cingĩrĩte gũkũ Nairobi ciuma hinge kũrĩa maabitha a borithi megũthũrimaga ngari o yothe ĩraingĩra. Barabara-inĩ imwe cia gũkũ Nairobi maabitha a borithi amwe marĩ magũrũ, angĩ makĩhũthĩra ngari na mbarathi nĩ monekire makĩriũnga nĩguo kũnyabara kana kuma na andũ makũbũraga biacara. Taũni-inĩ ya Makueni maũndũ matiuma na ngũrani na Nairobi, na maabitha a borithi macũngĩrĩirio gũikia ndogo ya maithori kũharagania arũrũngani arĩa mekũhingĩte barabara na mahiga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie onjoria metigĩre kũhingũra mawĩra mao. Mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩkururirie kuona no namba nini ya onjoria mahingũrire biacara ona thengia wa ũgitĩri gũkorwo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Mbica yuma o ta ĩno taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa biacara nyingĩ ciatinda ihingĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njuguna. Kũngĩ nakuo gwatinda ũhoreru icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri ona thengia ya mĩrũrũngano ĩrĩa gũtanyĩtwo ũmũthĩ arĩ ta njĩra ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Ona gũtuĩka Akenya aingĩ matineyumĩria kũhingũra biacara ciao ta mũtugo, mataũni ma Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Naivasha, Kiambu na Naikuru mĩrũrũngano ĩrĩa gũtanyĩtwo ndĩnanyita thing'a ta ũrĩa arũrũngani megwĩciragia, Akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Taũni ya Naivasha yũĩkaine na ngahĩha hĩndĩ ciothe rĩrĩa mĩrũrũngano ĩratabanio, ĩndĩ ũmũthĩ maũndũ mauma ngũrani. Thengia ya biacara nyingĩ kũhingwo na mĩhang'o ya ũkui kũrũgama, gũtiuma na wagagu o wothe. Maabitha a borithi makĩriũnga kuma kona ĩmwe nginyagia kona ĩngĩ ya taũni ĩno. Rĩrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa megũbangĩte gũtabania igongona rĩa kĩririkano marigĩrĩirie gũtĩrĩria mĩhang'o ĩno. Tulikuwa tumepeleka barua kwa OCS, OCPD na pia DCIO na DCC, they were aware about the activity that we were to do hapa Naivasha. But because our town imekuwa very vulnerable ikifika ni story na maandamano, we had decided we do it outcast ya town ambao ni pale hivi YMCA. But wakati tuweza kufika hapo tulipata bwana OCS hapo na afisa wake, na wakati advise with the situation vile iko tusiweze kuhold that activity, kwa sababu the moment tutamaliza that activity inaweza create more chaos. Kulikuwa kumesemekana biashara itafungwa, lakini tuliongea na wakubwa tukasema hatuwezi funga biashara yetu, lazima tujiangalilie biashara juu hatuwezi achia watu biashara na hawajui Naivasha. Sisi wenyewe ndiye tunajua area yetu. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ mauma o taguo, aikaria nini makĩyumĩria kũhingũra biacara, no ona kũhanora ũguo
makiorota thirikari kumana na njũragano iria ikoretwo ikihanĩka moko-inĩ ma maabithaa a borithi oro ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Sisi tulijitokezea 25th kuitisha haki yetu, na badala ya rais kusikia kilio chetu, yeye ni kutoa order ya kupiga sisi risasi kwa mguu. Tuko na furaha siku ya leo ya kwamba biashara zote zimefunguliwa, na wenye wako nyumbani wasiogope kuingia town, waingie wafungue biashara zao. Sisi hatuna haja na kukufa, tunaomboleza na tutaendelea kuomboleza wenye walipoteza mioyo yao. Na kuo tauni-inĩ ya Murang'a onjoria mekwĩyumĩrĩtie kũrangĩra biacara ciao, mĩhang'o ya o mũthenya ĩgĩkururia ĩndĩ gũtiuma na ngahĩha o ciothe. Mimi nilifungua mapema kama kawaida kwa maana hatuna pesa na tunahitaji pesa. So hatutaki hiyo maneno ya kufunga biashara. Sisi tuko tayari kulinda biashara zetu, na hapa Murang'a biashara mingi zimefunguliwa, isipokuwa kuna wateja juu watu hawaja kuja, juu magari haziendi, ziko huku kwa stage na hakuna abiria. Vile ningetaka kusema wasitokee juu sasa wakitokea tena wanasema kuna wenye walikufa, na ni ukweli walikufa. Sasa wakitokelezea tena wengine tena wakufe, tutakuwa tuna shida tu, walikufa. Otaguo tauni-inĩ ya Eldoret, mĩhang'o ya o mũthenya no igũthiaga na mbere o ta mũtugo, maafithaa a borithi makĩriũnga nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Tukijaribu kuangalia venye hii kitu ilipangwa ni kama haina plan kabisa. We feel sisi kama young people wale wa Eldoret wenye tunapenda amani ni kwamba once you want to do a demonstration should have a plan. Mtuambie tunaanzia wapi, tunamalizia wapi, itafanyika kwa muda gani. That is a good plan. Naona ndio tukumetulia, kwa pande mwingine sioni, lakini njia zimefungwa nyingi. Naona leo biashara iko chini sana. Ingawa maduka yamefunguliwa, lakini hakuna mwenye anaenda kununua. Kwa sababu ya nini? Uchumi leo Kenya unasema 3 bilioni ngapi upotea kila siku, mambo kama why kutupoteza mambo kama hayo. Na kuo tauni-inĩ ya Migori mirurungano ĩno ndĩna tabanio, onjoria aingĩ makĩyumĩria na kũhingũra biacara ciao o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Mary Lincoln, hunjagia na kanitha wa Priesthood Fellowship Church Pihahiro Thuruiro, rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo na Archbishop JJ Gitahi. Nĩ ndĩramwĩtĩra kesha mweri 3 mweri wa Mũgwanja. Kesha ĩno nĩ ya kwarĩria mweri wa Mũgwanja na kwĩrathĩra maũndũ mega na kũhoera macukuru maitũ o hamwe na ciana citũ. Kesha ĩno ĩkamemerekio nĩ Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco kĩa Martin wa Janeti. Nĩ ũkainĩrwo nĩ aini ta Stephen Kasoro, Mbose Worshiper na Danny M, o hamwe na ministers a Priesthood Bihahirothu. Ugoka tene ũngĩenda direction no hũre namba ĩno 0721689911. Nĩ Friday ya mweri 3, niĩ Reverend Mary Lincoln ngĩgwĩta. Mwĩro
Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka rĩa gatatũ na nĩ atĩ ona thengia wa thirikari kũheana ũmĩrĩru kũrĩ andũ mathiĩ na mbere na mawĩra mao o ta mũtugo ũmũthĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ ka mĩciĩ ĩngĩ ta Kitengela, Naivasha na kũngĩ. Biacara nyingĩ ciuma hinge makĩria Nairobi nĩ ũndũ wa biacara kũhingwo na andũ kũremwo nĩ gũkinya taũni-inĩ kuma na mĩgĩko ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ borithi. Maya magĩthiaga na mbere andũ 355 nĩ maikirio ngono. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga nĩ magakinya igoti-inĩ na thitango itiganĩte cia uni watho gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi na kuatongoria andũ 161 nao nĩ makorirwo magĩikio ngono, na kuo kũrĩa mwena wa Kajiado makorwo magĩikio ngono andũ 123. Andũ aingĩ mokĩrire mathiĩ mawĩra-inĩ mao gũkũ Nairobi no matinahota gũkinya mawĩra-inĩ mao thutha wa barabara cia kũingĩra Nairobi kũhingwo na ngari cia ũkui wa mũingĩ kwaga kũruta wĩra. Thengia wa mĩrũrũngano kwaga kũhanĩka icigo nyingĩ cia bũrũri, andũ makĩria ma 355 nĩ maikirio ngono na mahĩtia matiganĩte. Kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria na andũ 131, Kajiado andũ 123, Kiambu andũ 36, Murang'a andũ 12, Bungoma andũ 9, Meru 6, Laikipia andũ 5, Machakos andũ 5. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. Consequently, a total of 355 arrests were made in connection with the demonstrations, and this is a developing case. It could be more than the 355. Oho Murkomen nĩ augire mũnini wa cibu wa Karĩti Kandarani aguraririo nĩ andũ arĩa kũgiragia matikahinge barabara ĩndĩ nĩ athondekeirwo thibitarĩ-inĩ wa Kagũndũ-inĩ na Ainũka. Murkomen akĩorota ateti amwe aratanagweta marĩtwa akiuga nĩ marakuruhanio ndeto-inĩ ĩno. It is also unfortunate that the assistant chief of Kariti sublocation in Murang'a County, one Mr. Anthony Kadhungu, sustained injuries following an attack by a group of individuals who were attempting to erect a barricade in Kandara. He was treated at Kunduini Health Center and discharged in fair condition. I commend our security agencies for their commitment and dedication to maintaining law and order. They acted with utmost professionalism and responded promptly to concerns by wananchi. Harĩ kũhingwo kwa barabara thengia wa kũhe mũingĩ ũmĩrĩru meyumĩrie mawĩra-inĩ mao. Murkomen augĩte barabara icio ihingĩtwo thutha wa riboti cia thiri kũmenyeka kũrĩ na andũ makũbangaga gũka gwĩka wĩkinaĩ taũni-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja akwerethete hau kabere. That no widespread cases of looting, vandalism, skirmishes or injuries were reported in the country in relation to today's demonstrations. This is not only commendable but also testament to the maturity of our politics and governance. Today is a proof that when demonstrations are conducted in accordance with the provisions of the Constitution, peace and security are guaranteed. This is the political culture we should encourage to promote as a country. Kanja ũrĩa ũcerire mũciĩ mũnene wa Nairobi na Kitengela kũnyabara ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere aumagarĩtio nĩ mũnini wake Gilbert Masengeli augĩte ũthuthuria baraginya nĩ ũratabanio kũrĩ arĩa maikĩtio ngono na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia nĩ magũtacĩkĩrio makinya ma kĩwatho kũringana na katiba. If there is any person who has been arrested by the police, the usual procedure must follow, whereby the available evidence is reviewed, and if it can be able to start before a court of law, then they will be taken to the court. If that is not the case, then they are set free immediately. Maya magĩthiĩ na mbere mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi nĩ atanyĩte gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kajiado na thitango cia gũcocera mũingĩ thutha wake gũikio ngono hwaĩ-inĩ wa ira. Murkomen augĩte ũndũ ũrĩa ũhanĩkire ũmũthĩ nĩ wa ũgima na thirikari ĩrĩ na mwĩhoko atĩ Kenya nĩ marĩtabanagia mĩrũrũngano na njĩra ya thayũ na kũreka andũ arĩa angĩ gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao matekũgio. Generally, I want to say that I commend Kenyans for the peace and going about their business. I also wish to report that no widespread cases of looting, vandalism, skirmishes or injuries were reported in the country in relation to today's
demonstrations. This is not only commendable, but also testament to the maturity of our politics and governance. Oyo ni undu wa gwetererwo kana ni ukuhanika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Na gũkũ mĩrũrũngano ĩgĩthiaga na mbere mataũni-inĩ matiganĩte, taũni-inĩ ya Kisumu ũndũ ũmwe na icigĩrĩra ciayo, maũndũ mau ma ngũrani, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya, na handũ-inĩ ha kũrũrũngana, mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ĩyo macemanirie mũthiũrũrũko-inĩ wa Kondere kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, o ũndũ ũmwe na kwĩyandĩkithia kuoya ibandĩ. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Gũma mũthenya wa kũrĩkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024, icigo imwe cia bũrũri nĩ igũmĩirwo nĩ mĩrũngano, ona gũtuĩka maabitha borithi nĩ mathatirie mageria ma rũngani kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. No kaunti-inĩ ya Gĩthumo na icigĩrĩra ciayo, maũndũ mauma mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, kuona mĩhang'o ya oro mũthenya no ĩgũthiaga na mbere o ta mũtugo, kũrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩrie mũthiũrũrũko-inĩ wa Kondere kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kwĩyandĩkithia kuoya ibandĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ũmwe wa andũ arĩa mathaganĩtie mũbango ũyũ, Salome Achieng', augĩte mĩrũngano ya hau kabere icigo-inĩ cia Nyanza ndĩrĩ yakorwo na ũguni oro wothe, ĩndĩ kĩrĩa marehagĩra nĩ hathara ya ũthũkangia wa indo hamwe na ikuũ. Sidia Kinyũrũ, ũmwe wa andũ arĩa mekwĩyandĩkithagia, nĩoririe mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia a kura na meharĩrie gũgakinyanĩria uge na wendi wao hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Us going protesting each and every time and people are dying because of our own mistakes will not help. So we better sit and wait for maybe the government to do its thing. Yeah, and allow our people in the ground to talk on behalf of us, but not to go fighting forcefully. There are people outside here protesting, but in a peaceful way. Mwena-inĩ wa atongoria matũra nĩ matũgĩrie mũbango ũyũ, cibu wa itũra rĩa Kondere Charles Midori akiuga ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya, kuona itũra rĩrĩ ti rĩakorwo na thayũ hĩndĩ ya mĩrũngano. Kondere has been so calm since broad-based government came into power, and we are quite happy, peaceful. People were expecting that we are going for protest from here, Kondele. But yesterday, actually, the residents organized a march here against today's protest. Mwena-inĩ wake cibu wa itũra rĩa Karoreni, Samson Nyagoi, nĩ augire gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa itũra rĩa Kondere, kuona nĩho mĩrũngano ĩcacagĩra. Kondere has been known for chaos, and this time round, since we had the broad-based government, the people have decided that they are turning the war zone into registration zone, and it has been very peaceful since morning. Some were threatening to demonstrate. Nao mbeũ njĩthĩ nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthagĩrwo nĩ ateti gwĩka mĩrũngano nĩguo megune o ene. Come here as youth, and we have been mixed, both female and male. We have come to take this vote card so that you can ensure that you have at least a vote card that you can vote for. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya makanitha nĩyo NCCK nĩyũkĩrĩire thirikari na makĩria rũhonge rwa ũgitĩri nĩ kĩrĩa yugĩte nĩ kũhingĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikinyamaria Kenya hamwe na atongoria a gĩũteti arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Hamwe na ũguo, ngwatanĩro ĩno ya NCCK nĩyũrĩtie thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ ithenya-inĩ rĩa kũmahũra rithathi rĩrĩa matabania mĩrũrũngano. Marĩtio hĩndĩ ya gũtiriha kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jumuiya mwena wa Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia na riboti ĩno. That the church is the institution that they still. Kanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thiĩte na mbere na gũthingata thirikari kwarahũka na kũhũrana na wongerereku wa ikundi citarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho iria ikoretwo ikĩagagia Kenya gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ikoretwo igondereire kũhũrana na ikundi ici. Many Kenyans have suffered and died in the freeze of politically organized violence
that is progressively getting entrenched in public life and forums. It is very immoral, very diabolic, and very insensitive and against God for political leaders to take advantage of the poverty and unemployment of our young people in the Republic of Kenya by hiring them as goons. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanitha NCCK Elias Ogora, thirikari makĩria mũnene wa borithi nĩ ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa kuongerereka gwa ikundi icio. We remind the Inspector General of the Police that he has a constitutional duty of ensuring every person who pays or mobilizes others into violence are arrested and prosecuted. You, the Inspector General, will be held personally responsible for the misdeeds and the happenings under your watch. NCCK ikinyĩrĩirie nĩ iranyita mbaru mũgambo wa mbeũ njĩthĩ ya Gen Z kũrũĩra rũciũ rwao gũkũ makĩũria Akenya othe kũiyũkia rĩtana rĩa mbeũ njĩthĩ gũthingata mwathanĩre mwega. We appeal to our youth to take heed the warning that God has given in Proverbs chapter 1 verse 10 to verse 18 that say, young men and women of Kenya refuse to be involved in goonism, refuse to be involved in desecration of places of worship, as we realized the other day at All Saints Cathedral. Refuse to be involved. Mwandĩki mũkaru wa NCCK Canon Chris Kinyanjui nĩendekithĩtie ũthuthuria wĩkwo wĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate gwa ciana nini na kũragwo makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. The economy is suffocating due to a toxic business environment and over taxation, which has led to unemployment and a sharp drop in citizens' purchasing power. We appeal to Kenyans to refuse to be politically swayed with the few breadcrumbs that are being thrown before them. Ndũmĩrĩri ya NCCK yũkĩte ũrĩrĩ gwatinda mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jumuiya ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Mwĩroreri mwende riboti ya gũtunengereria mweke wa gũikĩria tũcokererie na iria cihanĩkĩte mathako-inĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Mary Lincoln hunjagia na kanitha wa Priesthood Fellowship Church Pihahiro Thuruiro rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo na Archbishop JJ Gitahi. Nĩ ndĩramwĩtĩra kesha mweri 3 mweri wa Mũgwanja. Kesha ĩno nĩ ya kwarĩria mweri wa Mũgwanja na kwĩrathĩra maũndũ mega na kũhoera macukuru maitũ o hamwe na ciana citũ. Kesha ĩno ĩkamemerekio nĩ Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco kĩa Martin wa Janeti. Nĩ ũkainĩrwo nĩ aini ta Stephen Kas
Osoro, Mbose Worshiper na Dani M o hamwe na ministers a priesthood Bihahirothu. Ugoka tene ugenda direction no hore na beno 0721689911. Ni Friday ya mweri 3 ni Reverend Mary Lincoln Gigwe. na gitio mwiroreri jitikiria riu guhungure iharo-ini tumenye na kuo gwatinda atia na ni ati utigarite muthenya umwe tu ateng'eri kuma thi yothe magomane runyanjara-ini rwa nyamu rwa Lewa kunyita itemi ikereka-ini ria 26 ria Lewa Safari Marathon. Ahariria a mahenya maya ni mathiete na mbere kuonania tabarira iria igunite muingi kumana na mbeca iria ikoretwo igicangithio kumana na mahenya maya. Kigina giki kiuthikite tabarira-ini cia mathomo kuria cukuru 28 cia muthingi ciakitwo matura-ini maria mathiururukiirie runyanjara ruru. Urimi undu umwe naguo ugakorwo kihimbirio na gukuria taranda cia mbeu njithi mwena ucio gatagati ka maundu mangi. So in community programs that we do for the communities surrounding Lewa Life Conservancy, we have healthcare. We have 4 clinics that are surrounding the conservancy, including this one that is at the headquarters. We serve a population of around 50,000 annually, the people who visit our clinics. So when you go to a school out of town, up country, and you find a fully fledged computer lab where the kids there are coding, actively coding, it is so inspiring and fulfilling to see the impact that can have on a generation. I think that's really important. I think that community sport is at the heart of this. So it's of course an important event in sporting terms, but also it has over the years supported schools across Laikipia, Isiolo, and Meru counties. 28 schools are supported through the Lewa program. Medical health clinics and support to other community projects in this area. But also, I think importantly, it's provided the funds that are raised by the marathon have provided support across Kenya as well. So as far away as places like Lamu and Tsavo. And it's in doing that, it's an event that actually raises money for communities, and it raises a profile. Tukirora riboti ingi timu ya bururi ya mbeu njithi ya muthako wa baseball no ithiete na mbere kwihariria kunyita itemi mbitikaini cia muthako uyu cia gitaru kia Afrika ya irathiro bururi-ini wa Uganda iria ikambiriria muthenya wa rucio nginyagia muthenya wa kiumia. Timu ino iria irikitie gukinya bururi-ini wa Uganda ikuruhanitie anake na airetu o mwena mbitikaini ici iria irehete hamwe Kenya, ahariria mbitika ici Uganda, Tanzania na Sudan ya muhuro. Kenya magitanywo gucemania na Tanzania muthenya wa rucio miaraho ngucanio-ini ya mbere mwaka-ini uyu magietha gukinyukia ikinya rimwe mbere thutha wa kurikia mari namba 2 mbitikaini hituku. The trophy to Kenya this time, because last time, something happened, they took number 2. So this time we want to break the record, that we want to take number 1 and take the trophy back to Kenya. For me, I think my mood is very perfect because I know that we are going to win and bring the cup back to Kenya, because that's our aim and that's what we're going for. So our mood is very high and we have a very high spirit towards achieving the cup. We've had a good session for the last two weeks. We had a team camping, and that gave us time to bond together. And with that kind of training, we are ready to take on anybody who comes our way. And target is always the same. These are qualifiers, and we must qualify. Uganda is very strong, but that we defeated them last year is a big encouragement for us. We still want to repeat the same because on the other side of our training, we are very confident that what we have done is actually up to the task of tomorrow, of this tournament rather.
na mwiroreri hau nio tugwikirira gaturumo mutaburuko witu wa mohoro tukwo mothe ngatho cia mwanya ni undu wa nyitaneri waku na handu-ini hari othe mateithiriria gukinyanira kwa mohoro maya. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko auma Wangui wa Mwangi. Utuku mwega, Ngai